Kwa ihinda iraya, arĩmi aingĩ bũrũri-inĩ makoretwo magĩthiĩ hathara kumana na wagi wa thoko, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmacokia na thutha na gũthinĩkania aingĩ ao. Ĩndĩ rĩu kũrĩ na mwĩhoko wa biacara ciao kwandandũka thutha wa thoko ya China kũhingũra ya Kenya mĩrango. Ngirimiti ĩrĩa ĩtanyĩtwo gwĩkĩrwo gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ mbere ya mũthia wa mwaka ũyũ ĩgĩkinyia mũthia mĩtangĩko ya arĩmi. We've put a team now to come up with a framework on how we can be able to access that. But the president, during the state visit, he negotiated for that and it was allowed. So we are just putting a framework in place. There's a team working on that framework so that we can be able to operationalize that. Kũringana na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũigithia bũrũri-inĩ Abubakar Hussein, thirikari ĩthiĩte na mbere na kũmathĩra Kenya ituri njerũ cia gũtheremera, ĩgĩtanya kwandandũra ũtonga wa bũrũri na gũturĩra Kenya mĩeke makĩria ya mawĩra. All our products. So in Kenya, we are competitive in terms of tea, coffee, our horticulture. So those are the floriculture. Those are the products that we are already internationally competitive. So what we need is access to bigger markets and larger markets. And China is one of them. Hĩndĩ ya kũhingũra thitoo ici cia kũiga indo itiganĩte na iria ciakĩtwo nĩ kambuni ya Kifaru mũciĩ-inĩ mũnene wa Tatu City, Hussein augĩte thirikari ĩgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra igithia kĩũmbe na gũthondeka rĩera rĩa wonjoria bũrũri-inĩ. The president was very clear before the end of this year we will be able to access China market. Quota free, duty free. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa thondeki indo Tobias Alando, ũrĩa augĩte Kenya ĩrĩ na ũhoti wa kũgacĩrwo na makĩria guoka nĩ ũigithia na ngirimiti ĩrĩa irekanĩrĩrwo gatagatĩ ga Kenya na China nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ. Facility indeed presents a very good opportunity for manufacturers to access international markets. Already the government has signed a couple of agreements that give us an opportunity to access the African markets through AFCFTA, the European market through EU EPA, and the Canadian market, the Chinese market, and the US market. Thitoo ici nĩ iria ciakĩtwo na mũigana wa ciringi mirioni 500 itanyĩtwo kũhũthĩka nĩ igithia gĩkĩro gĩa thĩ na gũtura mĩeke kĩheri ya mawĩra kũrĩa Kenya ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno aratarĩria. Assembling of electronics items, some of the electronics household, mobiles, those kind of industries I think will be viable because the import duty which has been imposed on all the things, and I think this will be really beneficial to the local market if someone can put up all this project here. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbugua.